Bila TV kurongereria muturire. Bila TV kurongereria muturire. Bila TV kurongereria muturire. Thengi muno mwirori wa Bila TV na ngatho cia mwanya itwarikia gucokereria nigetha tukorwo tukimurika ngatheti na tukiri na ngatheti ya The People Daily guku ni wa Bila TV ni ngetwo Njoki wa Murage no muthini muthenya wa Juma ya tariki 21 mweri-ini wa kanana mwaka na ucio wa 2026. Riu reke tuingire thiini wa ngatheti karatathi ka mbere karakiuga the ruthless grip of ethnic politics in Kenya. The ruthless grip of ethnic politics in Kenya. Na mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kau nĩ ya guoko kwa mũndũ kũgucanĩirio nĩ andũ atandatũ kuma mwena na mwena. Tukithie karatathi-inĩ ka namba 2 ka ngatheti karakiuga why shadow entity are fighting proposed tobacco registration. Kwĩna andũ marakĩregana na watho ũrĩa wakĩandĩkithĩtio mwaka-inĩ wa 2024 na ũrĩa wagĩkoragwo ũkĩrora ũhoro wĩgiĩ menderie ya kĩndũ gĩgwĩtwo tobacco. Ici nĩ imwe cia thigara na kĩndũ gĩgwĩtwo vape ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgucio nĩ andũ, na watho ũyũ nĩ wakorirwo ũkĩandĩkithio mĩaka ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 3 mĩthiru, na kũrakĩrĩkana rĩu nĩ ihinda rĩraya mũno rĩa watho gũkorwo ũkĩandĩkithio na ũgakorwo ũtĩkinyanĩirie gũtuĩka watho. Rĩu kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo PELAC kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ wa maũndũ megiĩ nicotine kana ndawa iria ikoragwo igĩthondekwo na mawatho marĩa makoragwo makĩthondekwo ũhoro ũkonainie na ndawa icio, nĩ marakiuga rĩu ihinda nĩ rĩibu mũno na kũrĩ andũ makĩyumĩrĩtie kuma kũndũ na kũndũ ona akorwo tĩ ngurubu ciĩyandĩkithĩtie magakorwo makĩregana na watho ũcio wakĩendaga gũthondekwo ũtuĩke watho. For the last 3 years, the Tobacco Control Amendment Bill 2024 has not moved out of the public participation stage. Kũrakĩrĩkana watho ũyũ ũtikĩrĩ ũrauma thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa andũ gũkorwo makĩbeana mawoni nĩgetha mauge kana watho ũcio nĩ wagĩrĩire kana ũkorwo ũgĩteanĩrio. Na nĩkĩ kũrakĩrĩkana ihinda rĩu nĩ rĩrĩku mũno rĩa gũkorwo ũkĩikara mĩaka 3 utakiri urakinya nginya gukinya kure thiini wa bunge niketha umenyeke kana ni ugutuika watho. Riu gwakerekana grupu cia retailers o ndomwe na body inge iria ikoragwo thiini wa bururi nisikeyumiritie gukorwo ikiregana na watho ucio. A group of retailer trader without umbrella body has also moved to previous presentation another petition to parliament which sought the bill to be dismissed. Kurakirekana andu aria makiendagia kana neo retailers aria magikorwo makibura biathara ni mararegana na watho ucio na kuria marakiuga watho ucio bati gukorwo ugiteanirio. Gwakirekana nginya andu aria makoragwo na irabu na joint cia entertainment o ndomwe na mikawa onao ni mareganite na kindu gigwitwo watho ucio. The latest petition is by the lobby called the Pub Entertainment and Restaurant Association of Kenya, PELAC, which on Tuesday petitioned the National Assembly to conduct a fresh nationwide public participation on the bill, saying the current consultation process is inadequate and exclusional. Kulingana na PELAC irakiuga watho ucio ubati gukorwo ugitigana naguo tondu kuringana na hĩndĩ ĩrĩa wagĩkorirwo ũkĩbeana kana mendekithia macio makorirwo makĩandĩkithio kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoretwo gũikarĩte mũno na kũrĩa marakiuga nĩ gũgũkorwo gũkĩhutia industry ya entertainment restaurant o ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo pubs iria ikoragwo ikĩhũthĩra product icio mũno, na koguo makiuga watho ũcio no wandĩkithio werũ
na nigetha ũgoro gũkĩgĩa na public participation na nigetha ũkĩroroka nĩ ũgũtuĩka watho. The bill is currently before the National Assembly Department Committee and held ahead of consideration by the House, where it has been stuck for 3 years. Na gwakĩrĩkana watho ũcio nĩ ũkinyĩtio thĩinĩ wa National Assembly ona thengia wa gũkorwo nginyagia na rĩu mĩaka 3 ũtirĩ ũragĩtuĩka watho. Gwakĩrĩkana thĩinĩ wa riboti oro ĩyo makĩria o mwaka kũrĩ andũ makoragwo makĩrwara mĩrimũ ĩkonainie na ũhoro wĩgiĩ kũgucia kana nĩkuo gũsmoke kĩndũ gĩgwĩtwo thigara, na gũgakĩrĩkana thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrekereirio 45.5 billion nĩ mbeca iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo thĩinĩ wa mathogora ma ũrigiti ma andũ arĩa makoragwo makĩhutio nĩ mĩrimũ ta ĩyo. Na gwakĩrĩkana thĩinĩ wa healthcare nĩ gũkoragwo na thogora ũrĩa wambatagĩra mũno wa andũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩrimũ ĩyo o ũndũ ũmwe na ikuũ iria ikoragwo ikĩoneka ciumanĩtie na ũgucia wa thigara na ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo vape. Tũkĩthiĩ karatathi-inĩ kau karũmĩrĩire karakĩaria ũhoro wĩgiĩ Inside Ruto New Strategy, monopolize the state narrative. Rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ athondekete kamĩtĩ ĩrĩa ĩgakoragwo ĩkĩrekereria maũndũ megiĩ thirikari na makĩria ũhoro wĩgiĩ report kana gũkoragwo ĩkĩrekereria maũndũ arĩa marakiuma thĩinĩ wa thirikari. Kamĩtĩ ĩno ĩretwo the NCCSC nĩyo ĩragĩtwo the National Crisis Communication Standing Committee, na mũndũ wĩtwo mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkĩtie kuga ĩgakoragwo ĩgĩtongorio nĩ Head of Public Service and Chief of Staff Felix Kosgei, niwe agĩtuĩkĩte nominated ta head na ũrĩa agakoragwo agĩtongoria kũrĩa ndũmĩrĩri igakoragwo ikĩrekererio cia kuma thĩinĩ wa bũrũri. Na gwakĩrĩkana activated by the Head of Public Service and Chief of Staff Felix Kosgei, the newly minted body serves as a singular stack agenda to act as an ultimate clearinghouse for all government narrative, systematically repairing the administration battered relationship with the Kenyan public. Atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgakoragwo rũkĩrekereria indo ciothe kana information yothe ĩrĩa ĩgakoragwo ĩkiuma thĩinĩ wa thingira wa iregi o ũndũ ũmwe na thirikari. The National Crisis Committee Standing Committee as defined in the National Communication Policy as approved by the Cabinet is hereby established lead part of the directive. Kũringana na watho ũrĩa ũrakĩbeanio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrakiuga National Crisis Communication Standing Committee wĩigĩrĩrĩki wayo ũrĩkoragwo kũrekereria mohoro ma thirikari, na koguo gũgakĩrĩkana gũtirĩ mũndũ ũngĩ arĩkoragwo akĩgĩa na ũhoti ũcio wa kũrekereria mohoro macio thengia wa mũndũ egwĩtwo Felix Kosgei kana ũrĩa akĩbetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ thirikari kũgerera kamĩtĩ ĩyo ya NCCSC na ĩrĩa ĩkĩbetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkoragwo ĩkĩrekereria mohoro ma thirikari. Kũragĩkirwo tondũ wa image kana ũhoro wĩgiĩ mbica kana ũthiũ wa thirikari ũrakĩrĩkana nĩ ũthũkĩtio mũno nĩ ũndũ wa mĩhuhu na mohoro marĩa makoretwo makĩrekererio matarĩ mama. In response to what the State House described as a widespread misinformation, damaged public image, the President has established a National Crisis Communication Standing Committee. Rĩu nĩrĩo rĩrakinyĩrĩirie itua rĩake rĩa gũkorwo akĩthondeka kamĩtĩ ĩno tondũ kũrakĩrĩkana kwĩna mĩhuhu o ũndũ ũmwe na kũthũkĩrio ũthiũ wa bũrũri ũkoretwo ũgĩtambio nĩ andũ kuma kũndũ gũtiganĩte. No kũringana na andũ arĩa makoragwo magĩ-criticize ũteti marakiuga ĩno kana ũyũ nĩ mũbango mũritũ wa gũkorwo ũkĩthũkĩria andũ arĩa makoragwo makĩbeana ndeto iria ikiumĩte thingira wa iregi o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa thirikari, na marakiuga ĩno ĩgũkorwo njĩra ĩmwe ya kũmathũkĩria wĩra wao. Critics view the establishment of the committee as a heavy-handed attempt enforce strict censorship across the state organ and silencing the independent watchdog. Ũguo nĩguo andũ arĩa magĩkaga ũrori wa kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ megiĩ ũteti maragĩkiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkiria andũ arĩa makoragwo makĩtambia ndeto makĩria iria cikiumĩte thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa thingira wa iregi. Karatathi-inĩ ka namba 4 nako gakiuga the unrelenting grip of ethnic politics in Kenya.
kurakirikana uboro wa andu gukorwo makirora mundu muno kuria akiumite riu ri ukoretwo ugithi na mbere na gukorwo ukigia na mbica kana na uthio ungi mweru tondu kurakirikana ona thengi wa gukorwo andu ni makoretwo makirora no magakorwo makithura tore mwaka wa 2020 wakiri andu no marakithi na mbere na gukorwo makirora kuria mundu akiumite na mundu akanyita mbaru mundu wa kundu kuria akiumite. Despite what initially appeared like issue-based campaign in 2022, where national discourse shifted from traditional ethnic mobilization towards economic class politics and election result told the same old story. Riu kurakirikana mibirega kana kuria mundu akiumite ni koretwo igicora mikururo kana miraini ya uria kithurano gigakorwo gigiko mwaka muku. Soon after the election, the then Deputy President Rigathi Gachagua ignited the debate with his shares analogy, comparing the government to company where those who voted for Kenya Kwanza held majority ownership. Kuringana na mundu egwitwo DCP Rigathi Gachagua na uria akiri Deputy President mwaka-ini wa thutha wa kithurano kia mwaka wa 2022 ngatheti irakiuga bururi ukoragwo ubana ta kambuni na mundu akoragwo na shares yake kuringana na aria makimuikiirie kura ona kana kuria akiumite na agakithi na mbere na gutariria na kuga o mundu akoragwo na shares yake kuringana na arumiriri make na o uria wina share nene noguo ukiri na igweta rinene. Kenya is a company that has shares. There are owners who have majority, some with few and others with none. You invest in this government and you must leave. Atina kira wabanda kiu no kio ugakorwo ugiketha. Region that did not support Kenya Kwanza include the Coast Region, Eastern and Rural Nyanza felt targeted. Thutha wa uboro ucio wa kwirikana ati o mundu akoragwo na share kuma kuria akiumite icigo iria itanyitaga mbaru Kenya Kwanza bende yo ta gicigo gia Coast, Eastern o ndumwe na Rural Nyanza ni ciakigirwe cimbutie muno thutha wa kurekererio miario yakorirwo ikirekererio na gwakirikana even if they were harvesting they have to wait for you to finish harvesting, he said. Ati ona akorwo ni mekugetha acio matari ni igweta muno kana aria matakiri na kura nyingi mabati mambe meterere ukethe warikia guketha na makorwo makiambiriria iketha riao. Mundu nake egwitwo Dr. Fred Ogora gakiuga politics use issues to decorate their speeches. Politician uses issues to decorate their speeches, but they use tribe to secure their victory. They know the tribe never fails. Iyo ni miario mundu egwitwo Dr. Fred Ogora akiuga ateti makoragwo makibuthira maundu maria marabanika kana maria makiri thiini wa bururi gwa kavinda kau niketha kugemereria miario yao no agakithi na mbere na kuga no ni makoragwo makirumirira makiria uboro wa kuria mundu akiumite tondu ni moi kuria mundu akiumite gutimugwithagia thi. Karatathi-ini kau karumirire na kugakiuga uboro wigie kindu gigwitwo short notice spark fresh dispute over KSB election. Aya ni andu makuria Mumias aria magakorwo makithurana thiini wa Kenya Sugarcane Farm aria magakorwo makithura atongoria thiini wa kindu gigwitwo Kenya Sugarcane Farmers. Na kurakirikana riu ni marakibeyo notithi ya wiki igiri na kuria marakiuga wiki icio igiri ni nini muno cia gukorwo makibariria thiini wa kithurano kiu gigakorwo gigitabanio tariki 5 mweri-ini wa Septemba mwaka-ini uyu wa 2026. Kuringana na riboti iria ikiri aba marakiuga notice iyo irabeanirwo ya wiki igiri ni nini muno na koguo kithurano kiu gitigukorwo na uigiririki o ndumwe na waragania thiini wa kithurano kiu. Na gwakirikana ni marakithire gukorwo makireport thiini wa Kisumu branch office in Al Imran Plaza kuria marakiugire makorerwo makirorero demands ciao ciĩgiĩ kithurano kiu kirariirio tariki 5 mweri-ini wa September. The farmers presented petition on Wednesday to KSB neo Kenya Sugar Board election board as its Kisumu branch office in Al Amlam Plaza
demanding changes to electoral process ahead of September 5th, 2026 vote. Irathirire nĩ marakiugire atĩ ũhoro wĩgiĩ igwa na ũhoro wĩgiĩ kĩthurano kĩu nĩ ũrakorirwo ũgĩkwo nĩ ihenya mũno, na koguo andũ matigũkorwo na kahinda ga gwĩka kambeini, na kũrĩa marakiugire no megũkorwo makĩenda ũigĩrĩrĩki ona thengia wa gũkorwo notice ĩrabeanirwo nĩ nini mũno, na kũrĩa marakiugire candidate arĩa makĩrĩ kuo magakĩthurwo na waragania na kura ikorwo na ballot cia gũkorwo ikĩthurano ikorwo inyagĩtio mbere ya mũthenya wa kĩthurano. Addressing journalists in Kisumu, the farmer saying the period was inadequate for growers spread across vast sugarcane production region to verify the voters, register, scrutinize the candidate and organize effective for the vote. They want the voters registered deployed promptly at every polling station before the election date. Athiĩte kwĩ mũndũ egwĩtwo DCP leader Rigathi wa Gachagua na gũkorwo makĩgĩa na mĩario, na kũrĩa arakĩonekire nginya gũkorwo akĩeheria mbica ya portrait ĩrĩa akoragwo acurĩtie wabici wake ya mũtongoria wa bũrũri thutha wa kuma kĩama kĩa UDA. Kũringana na ngathĩti ĩkĩthiĩ na mbere na gũtarĩria, akiuga thogora wa kũrĩa mũndũ arakĩenda gũkorwo agĩtanio nakuo nĩ yambatĩrĩte, na kũrakĩrĩkana political currency is increasingly na kana nĩ irongerereka na nĩ gĩtuĩkĩte thĩna mũnene thĩinĩ wa bũrũri. The deeper problem is that royalist is increasing being treated as a political currency, supporting the powerful person, defending the government, mobilizing the crowd, remaining silent when things go wrong, and in return expect access, appointment, contracts, protection, development or political leverage. Kũringana na mũndũ egwĩtwo Dr. Seth Watoi nĩ warakiuga ũguo, na ũmwe ũrĩa wa mũndũ akoragwo akĩthuthuria ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akiuga thogora wa gũkorwo mũndũ akĩgũra kũrĩa arakĩenda gũkorwo akĩrĩ nĩ wambatĩrĩte, tondũ no nginya ũkorwo ũgĩtuĩke wa kũhinyĩrĩrĩka na gũkorwo ũgĩtiganĩria kĩndũ gĩgwĩtwo independence yaku, dignity o ũndũ ũmwe na accountability, na nĩgetha wĩtanio na mwena ũrĩa ũrakĩenda. Kũringana na ngathĩti ĩkĩthiĩ na mbere na gũtarĩria, ĩrakiuga with the 2027 general election approaching, analysts say politics across the political divide face a difficult choice between loyalty to their political master and preserving their independent dignity and accountability. Koguo bakĩrĩ na vinya ũrĩa ũrakĩoneka gatagatĩ ka andũ kana ateti arĩa marakĩenda gũkorwo loyal kwĩ andũ arĩa makĩrĩ nao na arĩa marakĩenda gũkorwo makĩthama kũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Gwakĩrĩkana gatagatĩ ga gũtuĩka loyal na gũtuĩka a political master kana kũmenyerera maũndũ maku megiĩ wĩyathi waku o ũndũ ũmwe na dignity yaku na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩigĩrĩrĩki kana accountability, gũkĩrĩ na moritũ marĩa maragũmĩra andũ na it is the price they have to pay akorwo mũndũ nĩ arakĩenda gũkorwo agĩtanio na kũndũ fulani. Karatathi-inĩ ka namba 6 gakiuga why school hours policy fail to protect learners. Andũ arĩa makoragwo makĩthondeka watho nĩo member of parliament kana MP, rĩu nĩ marakiuga ti ũhoro wĩgiĩ gũthondeka o mawatho tu, no kũrutithia mawatho marĩa makĩrĩ kuo wĩra. Kũringana na ngathĩti ĩrakiuga Grace Nduta ũrĩa nĩ mwana wa mĩaka 7, 7-year-old kuma cukuru ũmwe wa Bahati, arakĩrĩkana akoragwo akĩroka thukuru kuma kĩroko kana okĩra tene mũno nĩgetha akorwo akĩthiĩ cukuru ndagacererwo, ndagakorane na ibera rĩa gũkorwo akĩbingĩrĩrio nja ya gate kana gũkorwo akĩberithio mbere ya andũ arĩa makĩrĩ marika rĩake, na koguo baitha thinacara cia rũcinĩ akoragwo barabara athiĩte nĩgetha akinye cukuru mathaa marĩa magĩrĩire. Kũringana na ngathĩti ĩrakiuga Basic Education Act 2013 kana watho wa kĩthomo wa Act ya mwaka wa 2013 ĩkoragwo ĩkiuga regulating governing basic education prescribe reporting time intended to protect learners. Nĩ ĩkoragwo ĩkiuga mũrutwo wothe nĩ abatiĩ kũgitĩrwo nĩ mathaa marĩa arakĩingĩra cukuru, na kũringana na ngathĩti ĩrakiuga mathaa-inĩ macio ma thinacara mũrutwo gũkorwo barabara nĩ akoragwo akĩgũmĩrwo nĩ moritũ magũkorwo agĩtuĩka attacked na njĩra ya gũtuĩka raped kana sexually assaulted,
ona kana gũcemania na moritũ ta ma gender based violence nĩyo SGBV, o ũndũ ũmwe na mogwati marĩa mangĩoneka mathaa-inĩ macio ma kĩroko kĩu gĩa tene. The situation exposed a troubling gap between Kenya Child Protection Law and their implication, particularly in area grappling with immense and rising cases of sexual and gender-based violence nĩyo SGBV. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrakiuga. Na rĩu kũringana na mũndũ egwĩtwo Bahati MP Irene Njoki, agakiuga nĩ gũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa Ministry of Education ũhoro wĩgiĩ kũrora mogwati marĩa mangĩkora mwana rĩrĩa arakĩthiĩ cukuru mathaa-inĩ macio ma tene. Na agakiuga nĩ arenda Ministry ya Education ĩkorwo ĩgĩtarĩria bata wa mũrutwo gũkorwo akiuma tene ũguo na nĩgetha akorwo agĩkinya cukuru. No nĩguo akĩũrĩtie thĩinĩ wa kĩũria gĩake akĩũria, could the Cabinet Secretary for Education state the measures being taken by the ministry to review and harmonize school reporting time in public running institutions to safeguard the safety, welfare and well-being of runners while ensuring that the adequate running hours are maintained? Nĩ question mark. Ũguo nĩguo arakĩũria kana Cabinet Secretary ya Gĩthomo no ĩtarĩrie bata wa mũrutwo gũkorwo agĩkinya ĩyo ĩrũmĩrĩire. Arakiuga political party to watch ahead of Kenya 2027 general election. Kũrakĩrĩkana mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari ciama no ithiĩte na mbere na kwĩyũmba nĩgetha ikorwo igĩthondeka coalition ĩrĩa ĩgakorwo igĩtwara thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gwakĩrĩkana mwena wa mũng'ethanĩro kwĩ ciama iria ithiĩte na mbere na gũkorwo ikĩoneka ta igũkorwo ikĩnyitana o ũndũ ũmwe na mwena wa thirikari. Na koguo andũ nĩ marakĩrwo makorwo in the lookout mwena ũrĩa mũndũ egũkorwo akĩthiĩ naguo. Their efforts are amid expanding the broad-based government support beyond traditional political bases. However, the arrangement continue to face internal dissent, local politics. Ngathĩti gakiuga ona thengia wa gũkorwo mwena wa thirikari nĩyo broad-based government nĩ ĩrakĩoneka gũkorwo ĩthiĩte na mbere na kũnyitanĩra, no kũrakĩoneka kwĩna ũhoro wĩgiĩ ngarari kana andũ gũkorwo magĩcenjania mĩario na kĩndũ gĩgwĩtwo local politics kana politics iria irakorwo ikĩhũrwo thĩinĩ wa mwena o ũcio wa mũng'ethanĩro ona thengia wa gũkorwo marakĩoneka makĩrĩ o mwena ũmwe. Na mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo hau nĩ ya mũndũ egwĩtwo Fred Matiang'i na ũrĩa nĩ mũrirũkia wa kĩama kĩa Jubilee kana ũrĩa agĩikarĩire gĩturua gĩa chairman thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa arakĩbũranĩra gĩturua kĩu gĩa president. At the center of the contest are the ruling United Democratic Alliance UDA, led by President William Ruto, and the Orange Democratic Movement ODM, which are engineering their political relationship under the broad-based government arrangement. Amai ũhoro ũyũ ũrakorirwo ũkĩyumĩria rĩrĩa mũndũ egwĩtwo Cabinet Secretary for Water teithĩka nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũbango ũcio work to cover Oyugis and Kendu Bays. Mbeca icio cia 524 million iria iarokĩtĩtwo kũu igakĩrĩkana nĩ igũkorwo igĩteithia icigo cia Oyugis o ũndũ ũmwe na Kendu Bay nĩ ũhoro wa Homa Bay. Karatathi-inĩ ka mũthia katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũndũ arakĩoneka bau ena unfulfilled promises nĩ ngonia iyũrĩte maũndũ marĩa eranĩire ndiũĩ kana nĩ abingĩtie. No nĩ arakĩoneka kwĩna ngũkũ bau thĩinĩ wa gĩterenge noguo ĩrabeo irio ndio nĩ irio mũthemba ũrĩkũ tondũ kũroneka ta kwĩna grains na gwakĩoneka ta kwĩna nginya thendi kana mbeca na ngũkũ ĩyo ĩrakĩrĩa ĩbingĩirwo ĩrerwo Singapore breed nĩ ngũkũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũkinyia kũrĩa mwena wa Singapore na wakĩrora ĩna bendera ya Kenya na mũndũ ũcio arabe ngũkũ irio nguona ta mũndũ tũkũmenya no ĩrabeo kanini kwa umbali like a pinch of salt. Ũguo nĩguo tũgũkinya thĩinĩ wa kũmũrĩka ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ nginyagia mũthenya wa Jumaine ũkĩgĩa na weekend njega nĩ tũgakorwo tũkĩrĩgana na ngatho cia mwanya kũrĩ andũ arĩa magĩtũma program ĩno ĩkorwo ya gũkinyanĩria mũndũ egwĩtwo Dennis Mũrĩithi makĩrĩ na mũndũ egwĩtwo Harrison Maina. Reke tũgakorwo tũkĩrĩgana mũthenya wa Jumaine. Do have a lovely weekend. Bye bye until then.
Bila TV kurongerera